Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩtumũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Chaka gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa gĩkundi kĩa mũingĩ na arĩa mekũinaga nyĩmbo cia kwagĩra Kieni mũnini wa President William Ruto kũhamũrithia mũthabara wake na wa arũmĩrĩri ake. Ndogamano otaino no eyumĩririe mwena wa Narumoru batoni ya nyanake gĩa Kĩamĩaki barabara-inĩ na wangĩ magĩita tĩri barabara ya gũthiĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Berere kũrĩa Ruto egũthiaga igongona-inĩ rĩa kanitha. Nja wa kanitha onako ũrugarĩ nĩ ũkwambĩrĩirie kwambatĩra ikundi igĩrĩ ikĩng'ethanĩra gũkũ andũ amwe na arĩa kũrerĩkana nĩ arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kieni Kanini Kega makĩhamũrithio kuma kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ndeto irarakĩte atongoria moho wa Tangatanga na njĩra nene gũkũ magĩkũmithia arĩa manyitĩre itemi gwakĩrĩria ngũĩ ici. Njĩra Kanini Kega na Njũmbĩ ũrĩa Kĩereweke kuma manyitana na Raila maharirie andũ a ODM o hingo ciothe no haro matige kwakahaka macoro andũ a Nyeri. Akĩaria na mũingĩ thĩinĩ na nja wa kanitha ũyũ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ onekire gũkĩrĩra gĩko gĩkĩ gũkũ akiuga gũtirĩ hĩndĩ megũcoka na thutha. Jaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana atuwalete fujo. Mimi nawaambia hawa wangwana, safari ya kuhakikisha ya kwamba hasla mtu mwenye hana kazi, yule wa biashara ndogo, yule mkulima mdogo, safari ya kuhakikisha ya kwamba tumewaweka katikati ya mipango ya serikali haiwezi kusimama. Makĩhĩta kwaga kũgũagũa atongoria nĩ maugĩte gũtirĩ guoya maragũra na no mũhaka marĩkie thabarĩ ya kũrĩa marorete. Andũ a Nyeri mũtikae gũikia mahiga, nĩ hai andũ maikia mahiga na Rumoro na nĩ maringa mũheshimiwa Gĩkaria. Chairman wa budget project ya Saka na restoration ndokire ngĩrwo ndĩmehererie milioni 800 ngĩmera mbia cia Mount Kenya ona mũbute ndingĩruta ona ndururu ngĩrwo naniĩ no njeherire ngĩmera itakĩrĩaga kwanyu nĩngũthiĩ. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ ariganĩte na mũhuhu atĩ nĩ akuruhanĩte na njĩra yothe na ndeto ĩno gũkũ akĩoneka kuorota atongoria a moho wa Tangatanga. Kaũndũ kau mũratũbangĩra mũgĩciria atĩ nĩ mũgũka kwenyenyia Kanini Kieni tondũ nĩ anyitaga president. Mũmenye president na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atũrutĩire wĩra mũingĩ gũkũ na nĩ tũmũhete gĩtĩo. Arataria aku othe ũkoragwo nao, ndũrĩ na mũndũ ũmwe mũrata ũmwe ũngĩthiĩ nake kanitha gwake, no ũthire gũcogotha kũndũ kũngĩ. Wĩna atongoria 40 acagũre, nĩ mũrekire mũcemanio Sunday kĩroko rĩ, kaĩ ũtangĩũria mũtongoria ũmwe mwĩnake mũthiĩ gwake. Na watongoria ngĩa moho wa Kĩeleweke na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri marauga Ruto abatie gũtiga kwĩhũrĩra ndebe akĩhũthĩra tabarĩra cia thirikari ya Jubilee gũkũ makĩũria atongoria ma kanitha matige kũhe ateti mweke wa kwambĩka ũteti ma kanitha-inĩ. No nĩ tondũ wa kũmenya atĩ itũra rĩciragia nĩ rĩkamũhe kura rĩothe rĩitĩrĩre kĩondo kĩake, nĩ ambĩrĩirie kuona atĩ mbembe no ĩrathandũka o kahora o kahora. Mũgĩkũyũ atuaga cira ithaa rĩa 11